Ici nĩcio mbica cia hathara iria iracũngĩrĩirio nĩ ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Kipsigis na Ogiek. Gũkĩrĩkana ngũĩ ici nĩ kumana na ngucanio ya mũtitũ wa Mau, ũndũ ũrĩa ũratigire aikari magĩtara hathara, gũkũ angĩ magĩkua kumana na ngũĩ icio. Mimi nilikuwa nimetoa pikipiki yangu nikafungia mbegu ya viazi. Kujaribu kukurumisha pikipiki kuenda, pikipiki 2-3 zikanitangulia. Kabla sijakurumisha pikipiki, watu wenye walikuwa mbele yangu wakapigwa mishale na watu wenye walikuwa kwa shamba ndani ya mahindi. Sasa nilipoangalia vile watu wameanguka kwa pikipiki, nikawacha pikipiki yangu. Kuchungulia ni nini kinaendelea, nikaona watu wametoka na silaha ndani ya mahindi. Sisi tukajaribu kutoroka, hao wakatufukuza. Tukawacha mzigo kwa pikipiki, tukajaribu kutafuta usalama. Kidogo tukakuja toa mapikipiki zetu. Muda haikuchukua muda mrefu, wakaanza kuchoma manyumba. Kujaribu kuita kuuliza ni nini, hawasemi. Nĩ kumana na ngũĩ ici bamĩrĩ citanyihĩire 10 ciatigirwo citarĩ na wĩki, otiga gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũikara thukuru-inĩ cia mũthingi iria nĩ hamwe na thukuru wa Mariashoni, gũkũ mũingĩ ũyũ ũkiuga ũyũ nĩ ũndũ matarerĩgĩrĩire. Sasa wakati tulifurushwa tukakuja vile mnaona watoto saa hii bila anakaa pande hii, shida ambayo iko hapa ni kubwa. Hata sasa wengine unasikia amegonjeka pande hii, wengine hana dawa, hana mabrangeti, hana chochote. Sasa tukua wazee tuliamua kwamba tulilie serikali aweze kutusaidia hata chakula peke yake. Tulikuwa kwa mashamba na tulinunua hii mashamba. Na yenyewe wakati tulikuwa kwa hii mashamba yetu, jana ama juzi hii mambo ikatokea. Tukafukuzwa kwa manyumba na mashamba yenye tunaishi ni shamba yenye tulinunua. Hatukuipa kabisa hata mbele ya Mungu. Mungu ndio anatambua hii mambo. Sababu hata saa hii tuko kwa shida sana. Tunaona watoto hapa, hata nyinyi mnaona watoto, na tunaomba usaidizi. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kuonekanĩte kamwene ga thayũ mĩena ĩyo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ thirikari kũgerera mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembeya, kũrĩa mũingĩ ũhetwo mũkana wa kwaga kuma nja mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Andũ atatũ arĩa macũngĩrĩirie ngũĩ icio nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo mekĩtio ngono, gũkũ angĩ 10 magiethanwo nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.